tũgitha thaura magathiti thaa icio gũ nĩ thaa ĩmwe gatigarĩarekeka 25 mothe nĩ mũthenya wa jumatatũ nĩ mweri 20 mweri-inĩ wa gatano maya nĩmo mahetwo ritũ ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ngathĩti ya taifa leo yandĩkagwo na gĩthweri bũrũri-inĩ na ĩkauga ũcuru rais William Ruto azingatia ũshauri wa balozi White Man walimu wa JSS waweke tofauti zao na TSC kando wajali wanafunzi wao Kenya haiwezi kujistawisha kwa ushuru huu uliopitiliza serikali kujengea jeshi zaidi ya nyumba 3,000 miji sita Eldoret kupewa hadhi ya manispaa Uasin Gishu polisi wa Rangwe wanachunguza mauaji ya mwalimu mkuu aliyedungwa mkuki hofu mlipuko wa ugonjwa wa macho ukienea ubomozi wa nyumba zilizojengwa kando ya mito waacha maelfu ya familia zikihangaika mpango wa polisi wa Kenya kutumwa Haiti wapata pingamizi mbunge kuwasilisha mathira ya walimu wa JSS bungeni serikali za kaunti kutenga pesa za mafunzo ya umma mgomo wa walimu wa JSS waingia wiki ya pili rais William Ruto anza ziara ya kiserikali umarekani hii leo uhororeheto alie gathetie no ne ruo na madhuguta maria makoretwo makionio rigathi wagacagua munini wa mutongoria wa bururi uyu na riu aruna ake akuma Mount Kenya nimeumiritie na kuga matigwite kira ringi akwo gikona kana agirwo kiene ona kana agirwo giteyo wandani wa rigathi gacagua waonya mahasimu no horocio nigwo wikireirwo mbere gathiti no na ekirwo bicha rigathi wagacagua ni hari na bicha governor wa Nyeri Mutahi wa Kahiga ni hari bicha ya Jane Kihara mbunge wa Naivasha oro hamwe na bisha ya mbunge James Gakuya nekadi kuwa tutakufa na Rigathi Gachagua mlima Kenya kusema mtu wetu katika kikao cha Nyeri jana wanasiasa kutoka ukanda wa mlima walijitokeza wazi kuwashambulia watu wanaomvuruga kisiasa naibu wa rais wandani wa naibu rais Rigathi Gachagua watoa onyo kwa yeyote anayepanga njama ya kumaliza kisiasa. Haya, mashio nomo mahetu litoka tathine kabere kagathiti ya People Daily. Bishere yane ya Deputy President Gathwanga Shagua. Naruga nuruwa page 1 gathiti ino. Leave me alone, tiga nai nani omodo ni arute wira wake. Ino neo erali mealio ya Deputy President. Wanakutika Deputy President we mshimanio kana emu ikoko nene ya kanitha kori ya mwena wakieni. Daneda kuigiri la mono maudu mage siyasa no aruna kini marariti ye. Naguwa shoka kukono aruna yake makiali ya gaka noko kayu gake dirikana Deputy President ni akoretwo agitwo mwingi-ini ona ni kuratuika ni akoretwo aholetie thimu yake ni agite mishimanio ine afata kaide ni gakiumia kimwe danone kana magongona ine magithirikari magongona matanyihire ikumi na rimwe na ni kurambiriirie ngunyanga na ona kuratuika hema undu mathiete ugu makaga kumukania na kaga kuiganira no riu ni aracokire kumira muthenya wa ira ona ni aracokire kuonekana hindi ya President arari kiari ni kiarege agithie kuria America hindi ya President arathi ya Florino wa Rwanda ndonekanire na maya ni maundu macokire kurehe riu ningi mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩgĩthiĩ na mbere rũgano rwa page 1 leave me alone tiga nai nani ya mũndũ nĩ arute wĩra wake MPs nĩ matige gũtinda makĩarĩrĩria maundu makwa gaka nĩko kaũndũ karĩa karaheo ritũ nĩ ngathĩti ya People Daily ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya The Nation rũgano rwa page 1 rũthiĩte rũkaringana nĩ ũhoro wa President William Ruto arambĩrĩria thabarĩ yake ĩno nĩ thabarĩ ya bata mũno kũrĩa bũrũri wa Amerika nĩ thabarĩ ya gũgĩkorwo akĩenda gũkinyanĩria mawĩiguithanio mato matiganĩte ma kũgacĩrithia ngwatanĩro gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Amerika ĩno nĩ thabarĩ ĩrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ President aroimire gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ira na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ĩkwambĩrĩria thabarĩ ĩno na ĩkũmĩambĩrĩria kũrĩa Atlanta nĩ abangĩte gũcemania na andũ aingĩ nginyagia ũrĩa ũtongoretie kĩganda gĩa ũthondeki wa soda kĩganda gĩa Coca-Cola no ngathĩti ya The Standard ĩroiga as Ruto flies to meet Biden that President William Ruto agĩthiĩ gũcemania na President wa Amerika
America. Kenyans face gangs in Haiti. Mission ya Kenya furuli mutaru kagere furuli ukuretu tidiketu ni gang shia wiki nae. Mission inu ina togolio ya wiki wa dhaya furuli wa Haiti. Inabiriria kiumi ya geke. Folivia bere magana meri marakinya mushibine nwa Haiti weta kwa Port-au-Prince marakinya kushia na mudhanya warushi ukwishiri ya kiruta kiuguwa. Na manadhi mabere ili maudu maya emwe kwe mwe folivi iganale mwe makinya magadhi emwe kwe mwe matuari ya toki haro inekia dege maudu inemegi wawo igi wadhayo na wasio iganale mwe maga koroma kigirira bara ya emwe kwe mwe close combat na gengi sikore tu igi tuduna maudu mawe kina isine gengi sikite maudu mawe igi kura tuka shura gete edu matanyi hile giri giri kahida ine kami ya diteta tu ya mwakoyu masio ni maudu tole mara hayo lito ne gazeti roshine roro na olili kanafegi ya NCBA enone vegira kurobo yewe muhuri wa vya shara oge gira roho geni ororo ruwode ni ugo ikoro gitari ni mutaratarora mena guweta wa asset finance gazeti ya The Standard. Real State House gazeti onero ega nete teine muna mission ya Kenya kule Haiti nagakarika udukareke kiri omu danyode President William Ruto na kiwimete koko Kenya kuthi eishere inere ya dhikoidhano kule Florida wa Amerika mwali ya wadhi gira wa iregia tako Hussein Mohamed niyaro ega te President Ruto ni afage te meshimani okeheri na kuratu yukeno ni meshimani ya afata todo ni meshimani ya kuga ashiridhi ya guwa tani roga tagatika Florida wa Kenya na Florida wa Amerika na togesho kau horo inewe wa mission yone ya Kenya kuli ya Haiti PS wa foreign affairs etako kolisi ngoi nyalata tagira mission yeno na kwega eno ni mission ya irika kuhetu kiyone nuho geroon muama froli UN nagakane kaudugeke kile mwaka muhetu kum eno ni mission edego ikoro ena ditine neno ni mission ya wigi wa dhayo froli yoyo mutaro kagu ni uruwago denyo ni gengi nation gangi doro ili kora gosiri na madhara itamahinya Kenya niko kole togo ikirikana kana niko ikainewega ati Kenya niyo yego ikoro ikitoguli ya mission yeno ya kuli ya Haiti singoi niyaro ega ati kuko Haiti tayari nigukoretwo gukiyamuruka ni kwamuritwo kanjo ya wathani neno tayari ni ikiri giteine niyo ere arutwa matu mari amafata na kajuno ne rekete kurugulio na koiga muhu wa the President William Ruto ni kogera kuri ya Haiti ati muhu hucio ti muhu wama naona kuri ogwo LSK yono idite nabe na gukirira uhoro yo wa Bolivia Kenya guthie kuri Haiti na LSK ne roiga igo tigo ko furori ne ate ane iri uhoro yo ne todo uhoro yo ne wede to ate ne mugaru wa mado ogwo Bolivia Kenya gucoka gutwikati ne megu itumo kuri Haiti LSK ne roiga uhoro yo dwagirire todo igo ti ne reare tie na kogo Bolivia Kenya matufati gukoro mali thafari ineno President wa LSK ede to reketa go fido diampo ne roiga itwalire ria githrikari na odume na athrikari kunyarara na kanali ya uge wa igoti. Kole Amerika na kuo. President Newton ya kuwabiride ishara yake kole Atlanta, Georgia na gazeti na gaitari ya maudu maigimali ya egweka. Tugesho kuhoro ya wa mission ya Kenya Haiti. Gazeti onero ya Folivi ya Bene Magana Meri mara Kenya Mushimane na wapo Port-au-Prince kiumi ya geke. Mudhia neowe Kenya na erute ile kutuma afitha agirie mwe alemegu ikoro mihangwe neno ya uigi wa dhanyo. Afitha alia maradhi ya malia bene ayadangwe tamagana meri ni kuma hoge ni siyare keskuod he na agimu imetaru hoge rutego rapid deployment force na agimetago special operation group. Aya special operation group aya ni aduma wenyerete baada teno ya agu titimurana. Todo ni aduma tuile muha kaine wa Kenya na Somalia kule matuile matitimurana na ito isi ya Al-Shabaab. Folivia bene iga nalimwe makinya megu dhie imwe kwe maudu ni megi ugitiri kiharo ini kiadege kia Haiti geki ni kiharo kikuletu kikime miyo muno ni ekinae na washi ya giga nadimwe kuratu yuka megu thie emwe kwe megu tariku huruka maigirete bara ini ya haha kwa haha na ekinae furulio wa Haiti ni furulio tiri kitu wa muno gazeti ino rega 80% ya mushi muno noe wa Port-au-Prince mwe moko ini mae kinae na kuratu yuka ona bene afidhaya aya dagwe tamagana merigu di Haiti timu ya bene afidhaya mifago aya ni mabete kukinya kule Amerika na mathiete Amerika gukoro makiheo mathomo makwihareriria nigetha mission ino gicoke gutuika ni gukinyanira gang si Haiti ni gang ithijite andu ta ngiri igiri na magana matano kaide ni kameri tatu ya mbere naya ni andu mathijiro meri tatu ya mbere ya mwaka uyu na Haiti ni yakinyire handu igikihoya uteithio wa kimabururi ni undu wa gutinde kwa ni gang ici cia wiki nayo to gugugwetete ici ni gang si na hinya muno na gang ikoretwo cire na matharaita maruru ni gang ici gadeti nera atareria neikoretwo igitharikira kundu gwa fatata kiharo kiadege na ginya jera ni sierega kuigira guko na ikicoka kuohorithia makirima mafuthu no sierega gutavania thariko ile yarore iyo thingira ine wairegi guko furulini wi wa Haiti no guko furulini kuratweka odoyo ni ugitungetio muhinga uyu dagweta wa
Forbes ya Kenya gudi kule Haiti. O niyo doto geti mehega mege. Mehega muere agi uteti eri agi mehega ya kewa. Raila Odinga niyo kule dikana niyo leti MPs matika haitukie utwali wa Forbes. Mission ni ya Haiti. No de Raila Odinga kumahede doge ndani ya lugha tukia EU. Niage kule tu akirete ona gukire ogwo. No kule de maroiga odoyo duagere ire LSK. Maroiga gaka nika odoga gedi kari. Gakuaga. Kuthikereria kana gwihi kurumirira uge wa igoti githie nabere na gazeti no ya this tena tukirora ole maudu makoletwa mahana o mawade tone ate president William Ruto na deputy president Gathwanga Shagua aya matirone kamali ya du makoletwa makeria kimwe aya eri gazeti ni rega ati matirega gukorome mushimanio omwe hamwe gukorome jukwa ine mwe okuma mweli tatu mweli no gatano noyo tio do waka waida to the president na deputy president ni adu matuire mone to hamwe kaige kaige okuma edira madhuliro mwaka wa 2022 noyo isha ine kuhe ni krone kakao do gaka gatahana to lego gitoire isha kuhe gazeti nerega deputy president ni akoleto gishindi kya Mount Kenya nagaka ni kaodu kanage thie kuria nyirega kana kaodu ekire okumaideria gwetiredeto eri ekorago na thigithigi munogo kufroine deto ya one man one shilling kumaida gwetiredeto yo ashokire guthie kuria mucie kwa kuria mwana wanyire na hidalere no ndo gashagwa gwetete horo wa jama ya kuya yukania gishigo kya Mount Kenya gashagwa kiumia githiru negeti ati ni oima odu maria mothe makoleto magithie nabere na kiuga hidalere yakinya ni ari ari kaodu no agishoka kurikia deto eno na adimo edia yuga ngati mosheme ni akolire mokugi gazeti ni roiga atende tona ya gashagwa ne koletwe gathie na mbere na gashagwa atende koletwo mukenu kiria kingolikitie gashagwa ni uhoro wa MPs agisiwo kya Mount Kenya aya ne MPs alia makoletwo magathie na ndege makihugura kondo gutiganete na aya MPs ni makoletwo magathie hana be makiuga atende matometwo na mushago wa president William Ruto na ne matodo MPs aya hede na manathie mashagono ya makanitha makoletwo magathie na besha na makonia na makoletwo magathie na ndege cia kivirereki ti maita maigi ugihokati MP ya kawaida oro ogo no makoro makuete besha taishi makoletwo makihoda mamilioni ma besha hede na mathie magogona tamaya isha ikuhi ndio kulika ne kwerega kugia gurutano kuria mathio ya Muranga gatagatiga gashegwa na MPs kana tuge atogoria agere ma atogoretio ne MP wa kiarwita go dede nyoro one mushimanio wa fagetwa no office ya deputy president ne kuria mathio ya kuria kwa na mutino wa itwe kali ateri no dede ni SM ti na gashoka go isebia agikinya bere ya deputy president na kinyete na mushago wa shilingi milioni imwe na isine besha ilia oigete ati anegeretwa twale kondu guku ne president William Ruto ne kwa shokire kugia na gunyagano todo deputy president ne kuwe kainene ya nadhi gogo na lele adone magi ya gishokile kuihoka kawaida president agia tumete mwenyinyi wake kutuwala mshago tosio no besa isio siya kinagire tode de nyoro no dede hede ya shokile kuigua gashagua niyo kete no kuigira igirire dege mena alia mali na wamage shoka guithara no atogoli ya alia mali na dede bere ya kuma mushimani yoyu ni moige tema odu mara matu nile kuwe odu kole toge diena bere ni moige te ati modu odu mara atrata mutogoli ya wakiri mane dede onamwe makiwabiriri ya kuga dede dia hoero negeza hote kongethanira na tho ciake thu ciake haha ikariganea na makiugati dede ni wedana cia ogatagati hede na marenda gukinyira president William Ruto ono reu ni gimwagi wake ujoli ni krone kona yake ni areketie kuigira mwahoi ni wagukirira gashagwa kiujoli ni aroretie gashagwa oime thirikari ni agathondeke thirikari yake na ndore angihota kuiguithia agikorowe ni aroneka daiganire thirikari ni ya president William Ruto na kiujoli agithie na mbere akiuga we ni aiganire thini wa thirikari kana one maiganire thini wa kari ano ya William Ruto kiojori onake ni akoretu agithie na gutweka ni harambe kundu gwa tiganete kuria gicione gike kya obuge na harambe zicio the ni akoretu akiruta besa idi akoretu akiuga ni mushago wa president William Ruto no ari wadun anuna adepe president mena o matimaya more than maudu madode ketu na hena guko kunati dikiriria MP staya ni gatha makoro makiagira gacigwa giteyo ona ni maro igati kuria gwa twaro mushago Uyolero atenosha goa president Goko nekuwa deputy president Anarumero goko nekuwa deputy president Anagiro giteo James Gakuya Nebakazi NMP wa Ebakazi North Niarigawe niaratanya Alia makoleto makiagira deputy president giteo Niaratanya gano magikoro magikanyo ni president Ona niaroli ya president Akani ya dotaya Negeza mwone kematide hamwe None wego nyete IMP istaya Ona magidia nabenda kurega kamaragira deputy president giteo President Uwe mauduma ya mwode nekukira akirete Nomuno nekuratu wekate kwena meyahu
neno ni miahoere leo isai kwene kuna atwe kati ya tetia de makoreto muahoine wa deputy president ni maabele ili ya kukoro makegu usio moime muahoine wa deputy president kana matika nili ya deputy president makira niye miaho madhie kuleale ya makoreto malayaru na hakuwe ya president William Ruto hidi ya uhadi wa ameti kwa muhiano kwale mweli kumi mweli wa gatano dede ni maali hamu na president William Ruto kuole ya maragwa ni kwa maha daga mete kuole ya mwana wa munanga hidi ya dede niwege tewe mwene ati niyegweza besha niyegweza mahoya maria mahia ni utone MP wa maragwa weta gomire wa maua mashoke gutikane mahiga wa maua akoretwe mothiriti wa kwe wa deputy president na wa maua dali atira mushimani orono mwa deputy president na gakanika odogeke kire kaniga kugeria hihi gutaha wa maua ndegeza ahuta tira deputy president hi yagekirania mwaho athie kuri mwaho wa MPs ale makoreto memo na wa president mono makeria odwa fatania ti didin mwe we mwenyewe ne waigaga ati ne gwethera wa maua besa cia gwa kafarafara ino ni farafara ya kuma bobogo thie kundu gwetego gwa thamaki dede o hono igite ciringi milioni 10 ni gwetha cia gwa kathukuru wa igikiro secondary na no gwetha besa cia gwa katho ko ya kamahoha na thoko ya saba saba ni odwa wafata ati cigo taisi kora gwikialio ni president na president no gwetaga maudu tamaya ma wakiwa fara maudu megi wakiwa thoko no isi ni cigo ciaritio ni dede nyoro mekure mwana wa munanga hihi oyo wa wali odu wako nitha ni ya dede nyoro ena uge na gaka noko karika odu gako nani ya dede nyoro ena hinya dede nyoro maudu ni maya mothi ya koretu wa kieda kuwa baralio na nuwa koretu wa mungedha ni mwena wa deputy president na hii gotigiro de toisi alia tenia gwethera wa maua bese siya dhoko bese siya waki wa varavara hii hino ukuroyo wale mufago wago thie nabe na kumwa baralia lidikana dede nyoro ni MP noyo ni MP wa roga makuga nie gwethera MP uge besha no horoyo githie nabere wa maua mudenya wa ira dandone kana mushimani wa deputy president na mushimani okuria kanitha ine kuria kieni mwana wanyeri na wa maua ni kugwetete datiraga mushimani wa deputy president no mudenya wa ira thutha wa mushimani ucio wa munanga kuria riirwo besha ni dede nyoro dandone kana igogona ni rere deputy president oho president agethie flori wa Rwanda mudenya wa gatano kumi agethiru ni imagaretio ni MPs atada tukuma gishione kia Mount Kenya MPs ayatada tu male Peter Kihogi ni wakage mamushagi karebo wa Runyajes George Morogara wa Tharaka ni hali na waina ina wabogo wao dhaya na seneta wa Kirinyaga wete kwa Kamau Murago aya othe ne aruna hakuhimuno wa deputy president na othe otinga wabogo gutiri urathire mushimanio wa deputy president mudhenya wake ni kugwa kugwa kuma mwimagari ya president mudhenya waga tano matinone kana mushimanio ina wa deputy president wa mudhenya waira nogo kukie ni gathiti ya negatareli ya nekuna ahiyo hile munogi uteti atogoli ya ramanari goku ni maro igile matigo kila na matigo koroma ikalete kado makiro la deputy president akiagiru wageteo kana hii hiyo nagushono rithio deputy president nero imani tenduza na MPs tamirogo ere eno naba no iratu ni ya kaodo keho na MPs marona marimei tekuona ni ya deputy president dario wika na MPs asio tamirogo ere ni marimei tuduza na ni MCs akikeheri na governor wanyi ni mutai waka higa na oyo governor nuwa nasho kile kuga kwena ajama ya kuagithia deputy president kene na kwena ajama ya kumunyara rithia kahiga nwaro igeti ati kiodo kiria kiho gada isiugo katakatika president William Ruto na katakatika deputy president no kiodo kiria kiari ho katakatika William Ruto na Uhuru Kenyatta na roiga ati o na jonone sio gashagwa riu akoreto agikwo otaithia ciari ho kabene na roiga ati kwenda gwakana gwakane no matigwete kira gukira maudu maya magethie na mbere akiuga thirikari no mami ethete na maithori na mami ethete na ruoru nene kahiga ona ni aroigire thari koyo the raro radio deputy president ati ni thari ko kuri ruriri rwa Mount Kenya na roiga Mount Kenya de gwete kira gukuo oro ogu tondu ni kuna yaheanite ni ngetha thirikari no gucoke gutwika ati ni kuonekana no ndu wafata kahiga na gwetete ni ati Mount Kenya eria nyitaga kana nyitaga baru William Ruto kuhitukira deputy president na jira guhi kahiga aragerekia kuga hatari gashagua hatari William Ruto gishiwe ni kia Mount Kenya Jane Kihana na kene MP wa Nyaivasha ni arugite kwena jama iho ya kuherania atogoria agia gishiwe kia Mount Kenya na deputy president na aruga eno ne jama ya kuretu wege tide kuo no wega segu wa rugama daneda kwalia deto isi onani ya roegile de kweda kwalia mono todo isha ikuhi da koleto akeda kwalia mono aleda gwe kama odo na shieko gedhie nabre na gazeti eno ya the standard no lili kane toko toke kadroi to yabe na mutarata roda tuitaga wa adumu noto haa ne toko toke huli rado maiga nona maita giri giri kule ya toko toke negera bona wefage na shiriki kumamero kwe tano shikredi no mpesa paybill number 919155 natulio hau
Gatheti ino rega kwina ngarari ndoro cia atongoria gicigo-ini kia Mount Kenya. Aya ni atongoria kuma mwena wa Mungethe na to Mount Kenya ici ni ngarari ithiite riu igakira Mount Kenya. No muno makiria ni tuge ni atongoria Mungethaniro na aria makoragwo thiini wa githirikari. Na ici ni ngucanio ciigi mucemanio wa Limuru 3 uyu ni mucemanio wekikire muthenya wa gatano kiumia githiru. Aroncheru uyu eti ni arugite uyu wari mucemanio wa gikabira. Na koiga ati ya Kenya matiri na mucemanio teno ya gikabira tondu bururi wa Kenya ni umwe. Ona ni arakinyira roiga maya ni maundu mahana tari mori tondu ni maundu marekitie kwitukwo ni mahinda a Kenya mafati gukorwo magiciria uhoro wa bururi wi wothe ti uhoro wa gwiciria maundu magikabira no na kesenete wa Kisii eritwo ndake tagwo Richard Onyonka ni aroiga Limuru 3 giki ni kionereria kiega ati maundu ni mathiete ugu magathuka thiini wa mungano wa Kenya kwanza na giki ati ni kionereria kiega ati andu gicigo ni kia Mount Kenya riu ni mabiririe kwimenya na andu gicigo kia Mount Kenya ati ni maramenya ni mahatiririo ni thirikari o iria macokire gucagura girikia na gatheti ino ya The Standard. Rĩu barothi wa Amerika gũkũ Kenya rĩtwa rĩake etagwo Meg Whitman nĩ onanĩtie wega nĩ tata aiganĩire nĩ tata arona maũndũ ma magoti magĩthiĩ wega na akonania hihi kaũrega nĩ kanini na magoti manene marĩa President William Ruto agathĩkĩire a Kenya. Na Meg Whitman ona atekũgweta ndeto ĩno ũciara ndũkũ nĩ aroigire atĩ magoti matibatiĩ gũkorwo makĩongererwo oro rĩmwe magoti mabatiĩ gũkorwo makĩongererwo kahora kahora nĩgetha matigagĩcoke ningĩ gũtuĩka nĩ mekũhihinya andũ kana hihi macoke gũtuĩka nĩ megũtuĩka mũhĩnga. Nĩ aroigaga magoti nĩ mega thirikari ndĩngĩthiĩ na bete na magoti no rĩu ningĩ ndũngĩũka wongereire magoti andũ magoti oro rĩmwe. Whitman nĩ arega thirikari ndĩngĩona mbeca iria ciothe ĩrenda na ihinda rĩa mwaka ũmwe mbeca cionagwo kahora kahora na arega hihi wongereri wa magoti no gũkorwo ũgĩkinyanĩra korwo thirikari yathondeka mawĩra tondũ hĩndĩ ĩrĩa mawĩra makorwo me maingĩ noguo gũcoka gũtuĩka arĩhi aigoti nĩ megũkorwo maingĩhĩte no angĩgĩkorwo andũ no arĩa matuĩre marĩhĩte magoti ũcokio mahinya na magoti hihi mbeca handũ ha gũciona nĩ gũciaga ũgũciaga. President William Ruto nĩwe nĩ akoretwo akiuga magoti nĩ megũthiĩ na mbere na kũgathĩkwo na aroigire nĩ mekũgathĩkwo ona andũ mathiĩ na mbere na gũteta. Aroiga Kenya ndĩrĩ ragũthwo magoti ta marĩa magũthagwo mabũrũri marĩa mangĩ. Aroigire magoti mekuongererwo nginya hĩndĩ ĩrĩa marĩgĩkinya gĩkĩro gĩa 22% ya GDP. Na gatheti icio ciothe ciĩna maũndũ maya. Gatheti ya Daily Nation rũgano rwa page 1. President William Ruto ni arambĩrĩria icera rĩake kũrĩa Amerika mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩrĩ nĩ icera rĩa gĩthirikari na nĩ rĩambĩrĩria president o wothe wa Afrika kahinda-inĩ ka mĩaka 15. No rĩrĩ nĩ icera rĩa gatatũ rĩa gĩthirikari rĩa president wa Kenya kũrĩa Amerika. Icera ta rĩrĩ rĩambĩrĩria rĩrĩa president Daniel Arap Moi rĩarĩ rĩa mwaka wa 1980. Icera rĩa kerĩ rĩarĩ rĩa Moi wa Kibaki mwaka wa 2009 na oho. Icera rĩrĩ rĩa President William Ruto kũrĩa Amerika rĩrĩ rĩa gĩthirikari nĩ icera rĩa bata kuona atĩ nĩwe president ũrĩa wĩrĩga gũcera kana president ũrĩa wĩrĩga gũcera kũrĩa Amerika. Icera ta rĩrĩ rĩa gĩthirikari arĩ president John Kufuor wa Ghana na hĩndĩ ĩyo agĩtĩtwo nĩ president ũrĩa warĩ gĩtĩ-inĩ wetagwo George Bush na ũndũ ũyũ kũratuĩka ũyũ nĩ ũndũ wa bata mũno gũkuona atĩ President William Ruto nĩ agĩtĩtwo mũcemanio wa bata ta ũyũ. No ũndũ ũrĩa weragwo atĩ President Ruto nĩ egũthiĩ kwarĩria gĩikaro kĩa hamwe gĩa Congress, ũndũ ũcio ndũgwĩkĩka. Speaker wa bunge wĩtagwo Mike Johnson nĩ acokire gũkararia. Oigire gũtirĩ na mahinda ma President William Ruto gũthiĩ kwarĩria gĩikaro kĩa hamwe gĩa Congress, kwoguo ndeto ĩyo ya Congress ĩyo gũtirĩ ho. Rĩu mũgomo wa arimũ wa JSS mũgomo ũyũ no ũrathiĩ na mbere na mũgomo ũyũ wĩ kiumia gĩa kerĩ. Arimũ 46,000 a JSS nĩ maregete gũcoka wĩra na haha mathomo ma arutwo arĩa me thĩinĩ wa grade 7 na grade 8 mathomo maya nĩ megũtharara. No rĩu union nĩ ĩroiga atĩ arimũ aya nĩ wega mathikĩrĩrio tondũ mena mateta mabatiĩ gũkorwo magĩthikĩrĩrio nĩ thirikari. Arimũ aya maandĩkĩtwo wĩra ta interns, makoretwo maandĩkĩtwo wĩra ta wĩra wa ibarũa kana hihi tuge kandarathi, na nĩ makoretwo makiuga marenda kwandĩkwo wĩra permanent marute wĩra makĩmenyaga me wĩra biũ. Arimũ aya interns maroiga mainũkagia ciringi 13,000 peke yake thutha wa matinio o hĩndĩ ĩrĩa mararuta wĩra ũthiĩte kũiganana kana hiyo na wĩra mũingĩ gũkĩra arimũ arĩa maandĩkĩtwo permanent. Mwarimũ wa JSS wa kandarathi arĩhagwo ciringi 20,000 ũgĩcoke rute mbeca iria ingĩ ciothe. Nĩkĩo maroiga mainũkagia ciringi 13,000 no ũrĩa waandĩkĩtwo permanent kũratuĩka arĩhagwo ciringi 34,995 agacoka kuongererwo ciringi 5,000 icio ciĩtagwo commuter allowance na no aheagwo house allowance ya gatagatĩ ga ciringi 8,000 na ciringi 13,000 nĩ kũringana na kũrĩa ũkĩrĩ. Nĩkĩo ya interns maroiga maandĩkwo wĩra na maandĩkwo wĩ permanent nĩgetha makĩhote kũruta wĩra ngĩrĩkia na marĩa meja wa bũrũri wa Kenya.
Ame ya kule filoli wa DRC gadeti yone natalili yate ame no neitha atetia igeri yari ya ugaro ni wagedhirikari ni kuna tuwe kado marali na madharaita ni marahidho kile mishi ya afidhane ni agedhirikari na mushio mwana angaragia kuhidho kileo ni mushio wa president wago shigogeke kia DRC wete kwa Felix Sikedi mushio wa keona gune urahidho kagiro ame nero iga atera marahidho kile mishi ya no marali na mishi gamirito na kuna tuweka male hube te uniforms ya KJC ya doa nema natuweka amweo na nema roimete ya wa filoli wa DRC ni kuna tuweka bana ya doa na jesi ya DRC ni rasho kile kusasa muno na doya kuna tuweka ni mana haiseti ya federasi ya Zaire kana Zaire jawa vigrei na wairegi frulio wa DRC bere wetaguo Zaire kogo mana aruga meti ya federa taishi no ni kura sho kile kugia nabara na igi no weko ni moragiro nabaya hihi ya na mage kwa makwete na bedo deru teto tulio hau helikopter akuita president wa Iran wetaguo Ibrahim Raisi na minister wake wa mahuduma na aja eno nayo ni rasho kile kogoa na kuratu weka hii ya ganeta kuberobi na jireta agirire kana kogwa kurae na kefiki nene nerago wa ile maine aya marasho kaga florina wa Iran moimete Azerbaijan marasho kile kogoa ile maine na kutire deto si umerete kana aya memuoyo na kutweka mihangonera adhi anabere ya kumeda na uhono kani ya gudeto gadeti yone uka kusha video itiraki nyanerete kana hihi makiri moyo kana matikiri moyo kutimenye kanete kwa hii darire mashio na mage maige ili maudu mega dhe tine roshine roro ili kan